Kĩharo-inĩ kĩa Wolfsden kaunti-inĩ ya Kajiado nĩkuo Gĩkĩro FC mathakire ngucanio yao ya mbere kũhingũra rigi ĩno ĩrĩ ya zone A. Na hatarĩ kũrĩa marĩgu anake aya a coach Muchai makĩhingia kĩrĩa kĩamarehete Kajiado kũinũkia pointi 3 makĩanũra Dimba Patriots na bao 3-1. Mũthaki Anthony Ruto mbeũ njĩthĩ akĩgucio kuma timu-inĩ ya JKUAT FC no kũrũa mĩaka 18 agĩbunga bao 2 gũkũ Alex Kitheka ũrĩa nĩ captain wa timu agĩbunga bao 1. Nakuo kĩharo-inĩ kĩa Dandora gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi anake kuma kaunti-inĩ ya Kiambu Gĩthũngũri Seniors nao makĩiyũkia ũhotani wa bao 1-0 gĩkeno kĩa macambĩki gĩkĩrema kũhithĩka. Nyanake cia Police Youth FC kuma Rware nao marĩ mũciĩ makĩganania hinya na njorua cia Kitui FC Dynamo bao 1-1 kĩharo-inĩ gĩa Kĩganjo. Akaunti-inĩ ya Embu Ishara FC matirikanire na Marafiki FC ya Nyeri bao 2-2 nayo ngucanio ya Royal Fresh ya Mũkũrwa-inĩ marĩ ũgani-inĩ Bumbani Stars gĩcũa-inĩ ĩkĩaga gũthakwo. Rigi ĩno nĩ gũthiĩ na mbere weekend ĩno na kũrĩ iratanywo gũthiĩ na mbere gũcokia na kũgucĩrĩria macambĩki iharo-inĩ. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Inoro TV. Njĩtagwo Mugure wa Karuiru.